Aikari a wodi ya Kahumbu-ini mwena wa Gatanga maturite na moritu megie mithiire na ukui undu uria utumite matura maingi mage gukura na njira nene. No muthi mwako ni urugurio wa barabara ya kuma Gituamba guthie Githioro gucoka kunyitana na barabara ya John D. Mathew Road iria yaheanirwo ni president hindi ya mathiko ma muini ucio njorua. Barabara no ni ikutumira ciringi milioni 600 na ni kilomita 9 in total. Ni twahoete thirikari barabara nyingi no tutihotire kuheo ciothe. Turahirwo kilomita 9 na turaigana no guko Gatanga twina barabara nyingi muno irathie na mbere tondu twina barabara iretwo Kirwara, Gaitegi, Gakurari, Kigio, Jogo Road. Hindi ya uruguria uyu onjoria ni moritio gwitikira gukuria matura maya kuona waki wa barabara ino ni ukuhingura mwena uyu na njira nene ithenya-ini ria gutwara ukuria matura-ini maingi. Na otoguo mheshimiwa gwa kungihingika guku tuonaga itonga nene muno cia guku gwitu mathiaga gwaka Mombatha magakara Ikipia magaka Nairobi matiakoretwo magiaka guku gwitu no riu ni ndronire ona taru ngithi hari kore handu hegwitwo Thika Greens hau ndronire ni hagibia kugia mikawa minene muno rigwa hena project nene reko ya bilioni ya guthondeka Disney World o thiini wa county ino itu ya Murang'a. Koguo ni wega andu mamenye ati ni kurahinguka na andũ arĩa mahorete magathie na kure Nairobi mamenyere guku nginya security maundu ni mega na ari ciana citu cigie na maira wira twahingura muthenya wa umuthi anake itumandikwo maira gutira andu angi mekurutwo nanja ni anake itumaheo mawira. Aikari magitariria uria marari na murigo munene wa ukui. Kiraniro kiria kiareirwo twereirwo ni muheshimiwa andu maratuire maiga ati bara ino ndi gwakwo to twanerwo maita maingi ona hindi ya Moi no itona ni dream come true na barabara ino twara umuthi twambiririo ni muheshimiwa Peter Kenneth igicoka kirugama kahinda ka miaka 10 ni tukenete muthenya wa umuthi tondu ino niyo bypass ire nyitithanagia Gatanga na Kandara tondu kuma ha turugamite guthie Nairobi ni kilomita 65 uguo ni handu mundu ahota ku commute nuthaitha rimwe akoni Nairobi no gacoka ruthi citu ni cirathukaga wahanyuke customer agakwatiga kuhanyukia nuratuma ndurwo ni mahindi to barabara ndari njega wa mbere na choke njuge ati president witu Uhuru Muigai Kenyatta tigane wagari barabara ino na kihurio rukungu ruingi muno na gitiga aiga barabara kosa aigira barabara kau ni karikio na ihenya. Mwene kandarathi akiranira kurikia wira uyu gwa kahinda gatanyihiire mwaka umwe uria maiguithanirie. Ro wira tukuoya guku uria wira uguthio kihingukaga no gwa andu aingi maguthie makiongererekaga koguo riria matinga moka maingi tuguthie by step nitwekinya handu tukorwo na andu aingi. Gwakwo gwa barabara ino ni gutwaranite na matanya ma thirikari nene magutigirira ati gutire ituura riri na moritu ma migendere itanya ari kuhekanya onjoria na aikari gukuria matura mao. Mashini ici cia waki wa barabara ikirugurio muthenya wa umuthi kwambiriria wira uria president Uhuru Kenyatta atigire aheana itura-ini riri ria Gituamba. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi magoro ritwa riakwa no Abui Mwangi wa Wokabi.